Oriri mwaka wa 2023 ukire kuinikirira arimi kuma kaunti-ini ya Kirinyaga mari na undu wa gukenerera kuona mwaka-ini uyu ni mongereirwo bonathi kuma kuri ruhonge rwa KTDA Zone 5 no na thengia wa bonathi kuongererwo no marateta kuona ati thogora wa muturire ni wambatirite na koguo hario itimateithĩtie. Mwaka ũmwe ũndũ mĩikaru wega tondu mbona acio na korwo nĩ rumire wegega banini utoro iguru muno tondu mutu ni una goro muno na riu ni mabinda ya mathigo kundo twitwo kuri andu tondu nginya tuti mucara maundu megie macani matikoretwo magithie wega ta miaka turana na hau thutha ukona murimi ni oire roni oyaga aki expectaga roni rukarihwo ni mbeca cia macani no marihi ma macani kwanza ma mwiso wa mwaka magoka tubesa tunini muno ringi ciringi 20 kindu kana 30 oguo tugathina riu bengi nayo ukona ithiete na mbere na guciarithania roni tondu twaremirwo ni kuriba roni. No na kuri oguo arimi ni matetete ni undu wa ngombo iria mari nacio kuona ni ciohete maundu maingi mao kuona kanyamu karia monaga mihuko-ini yao ni kanini na kuringana na arimi aya mbeca iria nini monaga macokaga makariha ngombo na macoka micini yao maticokaga ona kindu. Majani ithuĩ ni tutuaga majani reti yo maguteke tubago tondu mbia thitinagio maroni ma majani koguo tugatigo tutekendo na kimwe tugacoka majani ni ringi kwibinyaniriria. Juma Githinji uria ni murimi wa macani ni aratariria uria macani ma mwaka uyu mamuteithitie akiuga handu-ini hake kuma bonathi ongererwo na kilo ya macani kuongererwo kuma ciringi 21 nginyagia ciringi 25 ni arite wega. Tuge macani ma orthodox tondu no tukiaragia na directors citu macani acio mena mbeca na nikio urona ta factory ici Kirinyaga o ciothe nikite na mbere gwaka mitambo iyo ya orthodox. Ni turigwa tugicokia ngatho ni turona ta marambiria gutwiciria tondu already turero ni marongerie mbeca cia mwiso wa mweri ati turiboka na ciringi 25 instead of 21. Ona thengia wa maya mothe arimi marauga urimi wa macani ni mwega na oho magacokeria honge cia macani ngatho ni kuongerera mbeca cia mwiso wa mweri uyu no mari na ritana rimwe tu kuri thirikari nene. Macani ni wira mwega korwo thirikari no itikire guturiba mbeca njega Yeito ni meciria oboro witu William Ruto na munini wake ni meciria oboro wa majani na ritwo ni wagiriru. Andu-ini ha Muthingi TV ni njitagwo Wambui wa Maina.